maya ni mamwe maria tukuhaririirie inorodha ithatu. President augete ati minister ni marithia nyumba-ini cia ciriro gucokia ciira kuma kuri abunge. Munini wa president Rigathi Gachagua ni oretie muige kuhanda miti kwa wingi niguo kuguciriria mbura. Arimi kurio maheane uhoro wa ma makiarikithia niguo thirikari ihote kumatungata. Mundu mwene akuite na ngene mararigitwo thutha wa kuria nyama ya ng'ombe nguo. Negatho cia mwanya muno makerioro hari ungikorwo wirorire no ni ceceni ya Inoro TV ciarite wikatha ithato mathamo tuku mathama ukumenyithia maria tukuhaririirie mutauri tuna njira Shikoni Stanley Kinyanjui jeteko Ken wa Korea. President William Ruto augete maminista ni marithiaga bunge-ini cieri niguo gucokia ciuria kuma kuri bunge na maseneta iteminira gutigirira ati muingi ni wamenya uria thirikari iratwarithia mihango yayo na mbere. O president augete arenda thirikari nene na cia matura irute wira hamwe hatari na ngucanio. Mati Munene niwe wina riboti ino. Muthenya wa gatatu wa kigomano gia President William Ruto na maafitha nene thirikari-ini. President atogoretie mushamanio uria urehete hamwe atongoria bunge na seneti na kanjũ ya magavana. President augite arenda thirikari irute wira hamwe. Umwe wa maria president arenda kuona magikika ni maminista guthie bunge-ini gucokia ciuria. Mutongoria wa aria aige bunge-ini Kimani Ichung'wa akiuga ni mahaririirie mitaratara ya uria mihango iyo irithiaga na mbere. The first batch of cabinet secretaries then shall appear and reply to questions either during the last week of February or the first week of March this year. Tusejie watho kuria bunge okiacokia ciuria nigetha kiuria doria de kiuria tande mubunge cabinet secretary ni gucokia kiuria kiu akimenyaga wega pio uria ministry yake ereka. Mwena-ini wake mutongoria wa ringi wa seneti Aaron Cheruyot augite ni mekunyitanira na bunge ya kibũrũri kuruta wira na gutigirira wendi wa muingi ta uria mathitwo ni watho. Parliament will therefore be revising its standing orders to provide for cabinet secretaries appearance before the house in plenary. President William Ruto akiuga wafici ya minister munene niyo irikoragwo iri darasha ya bunge na dudu ya maminista. Now you have an office of the prime cabinet secretary whose responsibility will be largely the relationship between the executive and the legislature. All the questions will be processed through his office. No thengia kuruta wira na bunge, President augite ati thirikari yake ni gukorwo ikinyitanira na thirikari cia matura, akiuga mihango yothe ya kunyitithania ngathi ici igere cia thirikari iritwarithagio na wafici ya munini wa President. For our good friends governors, we are also elevated the relationship between the national government and the county government to the office of the deputy president. President ni akorwo very clear na atariria ni gukoretwo kuna ngirora date ile tunayo ya kuma nanja na mbe ile tunganagia twari mathire turatika ile tutigagia be na wira wa kuruto niketha to make sure kuna mbia cia kuigana niketha county government ikorwo ikigairo mbeca cia cio na cio counties ituteithie oro wa orogoti wa on source revenue nigetha mbeca cia thirikari igikorwo igicero hanini makome na mbeca iria marogotete makoma gutwarithia tabarira ciao na mbere. Ni tukuona thirikari both at the county level and at the national level ikiperform way better than the previous government. Muikariri giti wa kanjũ ya magavana Anne Waiguru na kenieranire wirutiri wa wafici yake gutigirira marena unyitaniri na thirikari nene. There is really no conflict between the national government and the county governments, and we are very clear on what the roles of the national government are vis-a-vis what our roles are.
At the center of the Constitution of Kenya is a devolved system of government. We will achieve faster development when the government at the county level and the national level work together to deliver as one. Kuona othe maratungata muingi. President augite gutire hindi agetikira honge cia thirikari gutwarana igoti-ini, akiuga riria ngucanio ciaumira ni maricaragia uiguano hatari gutwarana igoti-ini niguo kuhonokia besha na mahinda. I will not allow any matters between the two houses or between the two levels of government to go to court. We will find the framework to make sure that we sort all the issues out. Agitiri ha kigomano giki gia thiku ithatu, President William Ruto arauga arenda honge ciothe cia thirikari kuruta wira ire hamwe, na oho thirikari nene na thirikari cia matura kunyitanira utigirira ati muingi ni waheo motungata hatari ngucanio. Handu-ini ha Inoro TV de county-ini ya Nyeri, mukawa-ini wa Fairmount, Mount Kenya, njitagwo Martin Munene. Riri gukoretwo na ucenjia wa riera uria uracungiriria kwehereria kwa ng'aragu. Munini wa President Naivasha ni oritie muingi guthie na mbere kuhanda miti ya kuguciriria mbura. Akiaria hindi ya icera ria keri ya kiroko nyariri-ini cia kirima gia Kirinyaga, Gachagua augite wagi wa miti niguo utumite njui nyingi iria muingi wihokaga ona urimi-ini ihwe. Masawadi wa Murithi niwe na riboti ino. Agituma thabari ya kunogora maguru mathaini ma kiroko nyariri-ini cia kirima gia Kirinyaga, munini wa President Gachagua ni agwetete maundu matiganite maria maronania maitho-ini kuri muingi wa terere ikinya mamwe mamo mari utemi wa miti ithaka-ini. Let us not cut trees indiscriminately. Let us plant trees. Where in your farm you have one tree that you must cut, plant another 20 trees to preserve that one tree. And once we do that, I'm sure ultimately in due course we shall restore our environment, we will restore our water catchment areas like this one. Rigathi augite kwaga umenyereri wa mititu ni umwe wa maundu maria macungiriirie ucenjia wa riera. In my office, the President graciously gave me a function for the coordination of development partners. I'll be reaching out to many friends and partners to source for funds to expand our electric fencing around the Aberdare, around Mount Kenya, around Abosel, around Savo, and all other areas where we have our wildlife, so that the human beings who live near the forest are happy to protect the animals and they can coexist together. Ireta njira ya kuburana na ng'aragu, munini wa President ugite thirikari ya Kenya Kwanza ni ajiriirie mibango ya weji wa demu cia guteithiriria muingi gutega mai ma mbura maguteithiriria arimi kurima mimera onegetiria riua. And I've come here to pray to God to heal our land and to forgive our sins and to give us rain and abundant rain so that we can have a bounty harvest. Ugukiri ogwo Rigathi oritie muingi uthie na mbere na kunyitanirira ibinda-ini riri kuona nginyagia riu makiria ma andu milioni 4 mari ugwati-ini wa kwibirirwo ni ng'aragu. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Masi Wadia wa Murithi. Na riri mihango ya mashifu na nini ao ya kwarikithia arimi yajiriirie matura-ini maingi. Umuthi arimi ni mahinyiriirio matikage kwiyandikithia na maheane uhoro wa ma niguo thirikari ihote kumatungata. Thirikari yugite gutiri mundu kwarikithio kia hinya, no aria mekwandikithio no mekuguneka na bataraitha na indo ingi cia urimi irihitio thogora kuma kuri thirikari. Haro Njoroge wa Maina na riboti ino. Location-ini, sub-location-ini na matura-ini maigi ma bururi, mashifu na nini ao mekwajagiriria kwandikithia arimi umuthi mihango iria mathitwo ni thirikari na iroya ihinda ria kiumia kimwe. Thirikari ni irikitie kuga ati wandikithio uyu ugukorwo uri wa murimi kwiyendera na gutiri ukwandikithio kia hinya. Usajili huu sio wa lazima. Wakulima lazima wajue ni kwa kupenda kwao. Lakini lazima waelewe mkulima yeyote ambaye hata sajiliwa hata kuwa na uwezo wa kupata
mbolea ama vifaa vingine kwa bei nafuu, hata kuwa na uwezo wa kupata. No hihi ni maundu mariku murimi arabatara kuiyuria wandikithia-ini uyu? Fomu ya wandikithia uyu iria ceceni ya Inoro TV yamukirite yonanitie ati murimi araiyuria muthenya uria eyandikithia kaunti yake, gicigo giake kia ubunge na sub county yake. Oho murimi arabatara kuiyuria division yake, ward yake, location yaku na sub county yaku, na ona ni ukubatara kuiyuria itura riaku, ritwa riaku, o hamwe na tauni kana thoko iria igukuhiriirie. Farmer. And the main thing, the reason why we are doing it is that we want the government the farmers to get the subsidy, the fertilizers down to the ground. So it is easier because before we are getting from NCPB and the farmers were getting a lot of cost for transport to go to the NCPB and get to their farms. But now we will be getting in your area, your market center. Tuwe na indandi kamili inayojulikana ya wale wakulima wanataka usaidizi ama wakulima wale wanajishughulisha katika taifa letu kwa ukulima. Ni urabatara kuiyuria namba yaku ya kibande, namba yaku ya thimu, na kana we mutumia kana mundurume riri riboti-ini cia mugunda waku. Urabatara kuiyuria ritwa ria mugunda waku, utaririe muigana wa mugunda waku wothe na muigana uria urimaga mugunda-ini ucio. Unajua farmer kulingana na agriculture officers wanasema farmer ni ule analima either umekondisha ama umeown the land. Kwa hivyo hata wale ambao wana lease na walime hao ni wakulima. Riboti-ini cia urimi waku urabatara gutariria urimaga ki, ritwa ria mumera ucio urimaga, muigana wa mugunda uria urimaga mumera ucio, na utaririe wihokaga mai mariku gukuria mumera ucio, mambura kana maguitiriria mugunda. Wandikithia uyu uratabanio niguo thirikari imenye namba ya arimi bururi-ini na mabataro mao ma indo cia urimi. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mundu mwene akuite na angi 38 na marathi na mbere na kurigitwo thibitari wa Baringo gicigo-ini kia ubunge gia Kureso ya muhuro thutha wao kuria nyama ya ng'ombe nguo. Aikari maugite dagitari wa mahiu ni araugite ng'ombe iyo ithikwo thutha wayo gukua no amwe marakararia watho ucio. Athani wa Johia ni wewe na riboti ino. Thibitari ya Baringo erere gicigo-ini kia ubunge gia Kureso ya muhuro kaunti-ini ya Naikuru igete na mihango mingi ikiamukira arwaru kuma itura ria Tirgoi. Aya ni amwe aria marariria nyama ya ng'ombe nguo iria kurerekana dagitari wa mahiu ekirite mukana ndikariyo. Kuna watu anakunywa pombe, anakuja kukata hiyo ng'ombe na kupeleka kwa kijiji, kwa pale anakunywa pombe na kukula hiyo ng'ombe. Ile kijiji sio wabaya, lakini watu ilitokana na hii ilikuwa nasungusha na ile watu anakunywa pombe. Akachukua hii manyama akaenda kuuza kwa watu ile na tengeneza majanga. I'm urging the people wherever they are, either even within Nakuru County or outside Nakuru County, not to eat any meat which has not been certified by the healthy people, because you may not know even that the dead cow might have been sick. Andu 18 nio mambire gukinyio thibitari mbere ya mugururio wa atongoria itura wa kuruturura ngi aria mararite nyama iyo. And 38 of those people who ate were rushed to Baringo sub-district hospitals. Those were a total of 38 clients. Those who were admitted were 20. Those who are serious but are in stable conditions, there are 2. 2 already have been discharged. The oldest among those ones are 64 years and the youngest is at 2 months. Commissioner wa gicigo gia Kureso ya muhuro Beatrice Bikeyo ni ekirite mukonde gukwo gwa kamwana kamwe ka ukuru wa miaka 11 gagikwirwo gakwete thutha wa kuria nyama iyo. Doctors, pongeze sana. And the response of the villagers, those who managed to mobilize the vehicles, and our area MB
for assisting us with the number of vehicles where people were brought to the hospital. Ile alikula ameleta hapa yote na hiyo ilikuwa na sambaza yote ameleta hapa, na kuna mtoto mmoja ameaga dunia. Watu ile nakula nyama ile na kuva awache hiyo mtindo, kwa sababu hiyo mtindo hiyo ni mbaya, kwa sababu hiyo mang'ombe imekupa, sijui iko mgonjwa amekuja, sijui ni hiyo mgonjwa ni ya nini. Aria mari thibitari mari na dalili cia kuharwo, gutahika na guturwo ni nda. Our main measure now is to save the lives. This history now, we are going to send the health workers down in the village to find out what happened, what was the cause, what was it a cow or was it what, to ascertain, because we don't want to say anything now to preempt what we don't know. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Mũbunge wa Thika Taonari Sing'ang'a arendekithia ũgai wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge kĩa NGCDF kĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ, wakorwo icigo iria irĩ na andũ aingĩ itikũgayanio. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩroka ya kũrora ũcenjia wa mĩhaka. Augĩte gwĩka ũguo no njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩa thirikari, akiuga ti kĩhoto gũkorwo icigo ciothe cia ũmbunge iragaĩrwo mbeca cigana-inĩ. Gĩikaro gĩkĩ kĩa mũingĩ wa wodi ya Hospital Hill gĩcigo-inĩ gĩa Thika Town kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ mũmbunge Alice Ng'ang'a gĩa kwarĩrĩria ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa NGCDF, nĩkuo mũmbunge ũyũ arurumũrĩte ndereti ya ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Pesa ya CDF tusipatiwe kulingana, tukaigananio ta magego. Thika Town, Juja na Ruiru nĩ imwe cia icigo cia ũmbunge iria irĩ na ũingĩ mũnene wa andũ. Alice Ng'ang'a akĩendekithia ũhoro ũyũ ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makarorwo hĩndĩ ya mĩhang'o ĩrĩa ĩroka ya ũthũrimi wa mĩhaka. Oko matikagania constituency citũ cia Juja, Thika na Ruiru, magatua constituency super constituencies. Super constituencies nĩ kuga constituency no ĩrĩa ya Thika, no maũndũ mothe twĩrwo what is the maximum number of every constituency and what is the minimum. Then we divide with the number of the population or the registered voters. Athiĩte na mbere kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgĩa na ũigananu ũhoro-inĩ wa ũthii wa na mbere angĩkorwo mbeca na tabarĩra cia ũkũria iragayanio ciganaine kũndũ guothe. Kĩgĩna gĩa CDF gĩatwo gũka ngaheo maita merĩ kana ngaheo maita matatũ, ũguo nĩ tũgũkorwo tũigananĩtie andũ othe. Okorwo nĩ mbeca cia thirikari nene cikĩheanwo kana ũthii wa na mbere wa mabarabara, tũtingĩigananio na constituency icio ingĩ, tondũ warora gũkũ gwitũ population is very high, everything is very needy, na tũragayanio mbeca kuiganania na andũ arĩa angĩ. Mũingĩ wa gũkũ nĩ ũtambũrĩte itemi rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF kĩnyitĩte, na mũno ũhoro-inĩ wa gĩthomo thengia wa gũkorwo mbeca iria iheanagwo cia basarĩ nĩ nini. Kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF nĩ no njuge kĩambe kĩnyitĩrĩre ciana iria ciothe ciraremereirwo nĩ cukuru na iria ciothe nĩ hena ciana cirahĩtũkire na rĩngĩ mũciari ndarĩ na hinya, ciana icio ciothe cinyitĩrĩrwo na kĩgĩna kĩu ciambe cithiĩ cukuru. Kĩrĩa kĩngĩ gĩgũtigara matigari marute mawĩra maya mangĩ andũ marendekithia meke atĩa mathondeke. Nĩ tũĩ ũhoro wa CDF na maũndũ marĩa ĩkoretwo ikikorwo ike. Mwaka-inĩ wa bajeti ya thirikari o gĩcigo kĩa ũmbunge kĩbatiĩ kwamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 100 mbeca iria ihũthĩkaga ũkũria-inĩ na maũndũ ta kũheana basarĩ, gwaka mathukuru na tabarĩra ingĩ cia ũgitĩri ta ceceni cia borithi na kambĩ cia macibũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Twabe tũmũkanino tũgũcokereria na tũgĩcokereria. Thukuru mweru wa kothi cia moko nĩ ũhingũrĩtwo Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Top Gear Love Kenya. Twid na mgoda Joska wa 395,000. Bukine 100,000 ishoige tore kanere. Sisi tumetoka kwa siasa. Kwa ihinda rĩa thikũ 117 arĩ ta mũnini wa president akoretwo akĩarĩrĩrio na njĩra itiganĩte. Kũmwe agĩbatithio ta mũndũ tahithaga cararũko ya ngoro yake.
Geoffrey Rigathi Gachagua no arachaja mura nenda cio kinyaneria kuria oikaine tarige G. Nitamketisha chini, tutakubaliana. Thegia na mugethaniro ria mambikaneire na governor wa Nairobi Johnson Sakaja, munini wa president akoretwo agithugundira njira yake ya gutongoria bũrũri wa Gema. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Karibu sana. Francis Gachuri araunanĩra njong'o na munini wa president Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana oscan QR code ĩno o rĩu. Wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivasha na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Lavender, a calming scent, crafted from essential oil and inspired by the finest lavender. New Downy Lavender Concentrate lasts on my clothes longer than expensive perfumes and keeps me calm all day, filled with the confidence to command any room. Try it now for only 20 shillings. Tigai gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ nĩ arĩ tũnyitaga guoko kwa ũrĩo. Kĩndũ gĩothe warutire wĩra-inĩ wa Jehova, Ngai nĩ aroka gũkũrĩha maita maingĩ. Ngai ndaheanaga ũnabii wa ũrogi, aheanaga ũnabii wa gũcokanĩrĩria na ũnabii wa ũkori. Kiumia gĩkĩ tarĩki 8 wa Januari mwaka ũyũ nĩtũnyitanĩra na kĩbindi kĩa Rurumuka tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai. Rĩu nĩ gũgĩconoka na gũconoka nĩ tondũ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ mũriũkia wa maũndũ. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati atuhe kiugo kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Did you know you pay for more water when you buy regular softener instead of Downy Concentrate? Downy is more concentrated, so just 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu duka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Hihi
ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwaliko. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver. Ikoyo gutire njohi ya kungara koguo ri twambirie guthomithia andu aitu tuninanine ke mungaro tondu mungaro wa kuikira na ndungikua Cocoa powder ri ikitukanio na food color ya red ri niteithagia kuruta kara iyo igako gejamirite. Sometimes late at night when I'm missing you, when I'm calling out your name. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Orege tugacokereria tugethi na mbere thukuru wa kothi cia moko wa kigumo ni uhinguritwo na arutwo magana mana makiandikithia kwiruta kothi ngurani. Akiari hindi ya kuhingura thukuru uyu mubunge wa kigumo Joseph Munyoro augite ni mareheire arutwo aya fithi yothe guku andu ethe makihinyiririo bata wa kuhimbiria kothi cia moko. Victor Kenothia niwe wina riboti ino. Ni cukuru-inĩ mwerũ wa kothi cia moko wa kigumo uria wakĩtwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩa gĩcigo gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra cukuru ũyũ, mũmbunge wa kigumo Joseph Munyoro augĩte ũhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 60 na kũrĩa wĩra mũnini ũrĩa ũtigarĩte ũrathiĩ ũrĩkĩrĩire. TVET ĩno ĩrĩte ciringi mirioni 60 na nĩ kũnyitanĩra na thirikari nene na mbeca citũ cia CDF. Oguo nĩ turona ithuĩ nĩ tũkũhota gũteithia ciana citũ. Gũkinyĩria rĩu arutwo makĩria ma 800 nĩo meyandĩkithĩtie gũthomera kothi ngũrani na kũrĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 8 kĩigĩtwo keheri-inĩ nĩguo kũrĩhĩra arutwo aya bithi. Tũhotete kũregister ciana nyingĩ, ciana iria tũraregistrĩte as per last week cirarĩ ciana 360 na ciana icio nĩ turenda gwĩtĩkia gũgĩkinya Monday nĩ magũkorwo mokĩte. Ndamerĩte andũ arĩa othe mekwĩyandĩkithia moka ithuĩ nĩ tũkũmahe sponsorship no cio nĩ ũndũ tũgwĩka tondũ already twĩna ciringi mirioni 8 tũigĩte kando cia kũhe cukuru ũyũ nigetha mahote gũthomithia ciana kothi iria meyandĩkithĩtie. Arutwo na aciari makĩgathĩrĩria kũhingũrwo gwa cukuru ũyũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ andũ ethĩ. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mwanake wakwa ũretwo James Njoroge Ngũgĩ tondũ nĩ arĩkirie cukuru form 4 na ngĩaga ũhoti wa kũmũtwara na mbere, no hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire gũkũ kwĩna cukuru ĩtarĩ na marĩhi ndakiuga tũke nĩgetha ambĩrĩria ũrĩa angĩenda na nĩkĩo tũkĩte tondũ nĩ aratũrire nĩ atũrĩhĩire na ngakiuga atĩrĩrĩ ona arĩa mataiguĩte moke gũtirĩ na ũritũ wĩkuo na nĩ ndĩrona nĩ gũgũthiĩ wega. Gũkĩrĩ ũguo andũ ethĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko kuona nĩ njĩra ĩmwe ya kũhotithia mũndũ kwĩyandĩka gũkũ cukuru ũgĩtanywo kwarahũra ũtonga wa kĩgumo. Thirikari itũ nĩ geretie mũno and especially through the principles uhoro wa gũcreate awareness ya the technical courses na technical courses tũraciĩta nĩ skill based in the sense that mwana tũnginyeterere andĩkwo nĩgetha one irio cia mũthenya. Mwana oka gũkũ atrain gũthondeka thitima tũnginyeterere thirikari ĩmwandĩke kana mũndũ amwandĩke, no nĩ akwĩyandĩka atuĩka bundu wa mahiga atuĩka wa maĩ nĩ akwĩyandĩka. Mwaka institution teno haha mumenye nĩ twakũria itũra rĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.
Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irogo augite thirikari yake ikunyitanira na thirikari nene gwaka ndemu icigo-ini itiganite kaunti-ini iyo. Gavana Irogo augite uyu ni mubango wa guteithiriria arimi kurimaga na mai niguo gutikage na ng'aragu hindi ya riua inene. Hindi ya mucemanio na aikari a wadi ya Segera gicigo-ini kia bunge kia Laikipia ya Rugongo, gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irogo eranĩire mubango wa gwakwo kwa ndemu cia guteithĩrĩria kũrũa na wagi wa maĩ. Matura mamwe ma kaunti ya Laikipia matũire magomeirwo nĩ thĩna wa maĩ, amwe makĩhoka njũĩ iria ikoragwo hatĩka-inĩ ya kũma rĩrĩa kũrĩ na riũa inene, na angĩ makagunwo nĩ tabarĩra nini cia maĩ iria irĩ matũra-inĩ, wĩra ũrĩa ũhũthagĩra mathaa maingĩ kũrĩkia. Aikari a matura ma Kariũnga na Naibo wadi-inĩ ya Segera merĩirwo kũheo ũteithio wa ihinda mbere ya thirikari gukinyanĩria waki wa ndemu. Tutakuwa na mikutano mingi sana kuanzia kati ya huu mwezi kuelekea mwezi wa Februari, tukiweza kuwashauriana na wakulima, hata sasa tunashauriana na wakulima waweze kujiandikisha kwa fertilizer, lakini bado tutakuja tuongee na wakulima ndio tuone vile watajipanga namna gani kwa sababu ya El Nino na tena La Nina. Wona tabarĩra ici ciakinyanĩra, aikari marĩkoragwo na ũhoti wa kũrĩma na maĩ, na koguo makehonia nginyagia rĩrĩa kwaga mbura kwa ihinda iraihu. Kwanza tukague zile borehole tuko nazo kama zinaweza itosha maji ya kunywa na maji ya kulima, na ndio ikiwezekana watu waweze kulima na hiyo maji kidogo ya drip irrigation, wataweza kupata boga, wataweza kupata hata nyanya na vitu vingine ya kitchen garden wanaweza pata, na ile inaweza simamia familia. Arĩa maigaga mahiũ makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya Rugongo nĩ megũbangĩrwo mathomo maũrĩa mangĩiga mahuti ma mahiũ mao kwa ihinda makũrũmbũiya mahiũ mao rĩrĩa kwara riũa inene. Tuweze kuweka mabawa dams kidogo zile zinaweza hifadhi maji wakati wa El Nino, na ndio wakati wa La Nina au wakati kutakuwa na kiangazi, wakulima wetu waweze kupata maji, wanaweza kulima naye, na wale wengine wetu wafugaji waweze kupata maji ya kupatia ng'ombe zao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Borithi mwena wa Machakos nĩ maracarania na muonjoria umwe ũrĩa kĩganda gĩake kĩa njohi cia ibango kĩhithũkirio itũũra-inĩ rĩa Katheka Kai, na borithi mathiĩ na njohi ya ciringi mirioni 3.8. Kĩganda gĩkĩ kĩa njohi itarĩ njĩtĩkĩrie kuma na aruti a wĩra 12 na othe nĩ manyitirwo. Birigiceni ĩno ĩtongorio nĩ kamanda wa borithi wa Machakos Isa Mohamud, ũrĩa ugire atĩ tiga gũkorwo agĩthondeka njohi itarĩ njĩtĩkĩrie, muonjoria ũcio nĩ akoretwo agĩthema kũrĩha igoti. Njohi ĩno ĩratuĩka yendagio matũũra-inĩ ma Kitengela, Mlolongo na kaunti ya katikati ya bũrũri. Walikataa kufungua kabisa, ilibidi tukate na hata sasa gate tutakata ndio tupate tutoe hizo vitu yote tuweke juu ya lori. So we're looking for those directors of the company and we'll arrest them and they will be charged with appropriate charges because this is risking Kenya's lives and the future of this country. Na tugicokereria aikari a ndabamwe ya kũria thirikari ya Kirinyaga ĩrĩkie thibitarĩ ĩrĩa yambĩrĩirio gwakwo mĩaka 10 mĩhĩtũku. Top Killers Kenya. Twid na mgoda Joska wa 395,000. Bukine 100,000. Ishoige Tore Kanere. Nĩgwakinya ihinda rĩngĩ rĩa gũtiriha mwaka na kũingĩra mwaka mwerũ, tukiririkana irathimo iria tukoretwo nacio cia ũgima wa mwĩrĩ na cia kĩheo kĩa muoyo. Mwaka ũyũ wa 2023 niĩ Harun Njoroge wa Maina ndĩrakwendithĩria mwaka ũyũ ũhigirwo nĩ irathimo, tuthiĩ na mbere na kũririkanana. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Fresh episodes now available on Viusasa. Nachijitorera kanuno monto buenete. Mshani bebi yae. Wokangu kujiata tangwere stage maate torre ngora kuna to colegas. Rodrigo somos bombo.
Sumuningi akoraga. Musacho ne lukunya kumbwa ti musacho yo. Wira nega sibusenko butisai. Tago buta mic. Yakanu mumbu mwawe gama. Mukwa bwate pitri. Ya ye timbwa. Akesi misai no tomanye tuko kyo mundata yo muchiu. Magompange tuko tinyumba. No ready to end. Ya tichiba kama tikirega ntugurega nteke. Wika tomanye. Egeticha, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Sisi tumetoka kwa siasa kwa ihinda ria thikũ 117 arĩ ta mũnini wa president akoretwo akĩarĩrĩrio na njĩra itiganĩte, kũmwe agĩbatithio ta mũndũ tahithaga cararũko ya ngoro yake. Geoffrey Rigathi Gachagua no arachanjamũra nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa oĩkaine ta Rigiji. Nitamketisha chini, tutakubaliana. Thengia na mũng'ethanĩro ũrĩa mambĩkanĩire na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, mũnini wa president akoretwo agĩthugundĩra njĩra yake ya gũtongoria bũrũri wa Gema. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Karibu sana. Francis Gachuri araunanĩra njong'o na mũnini wa president Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Oh yes, asanteni sana niodo wa gutwarana na ithue Top Care mwaka wa 2022. Oho ni turehotana ile iheo ngorani cia kimataifa. Na nicio the most trusted, the most efficient, the most affordable na igenyige. Oho twena mugunda Juja wa 595 na Joska wa 395,000. Na momathogora maya hari kamochera kanyamukau tutinangitie. Tugatinangia tutigirire we niwe gwatara buroti. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, first floor kana tuhurira limu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwihokeku wa uigithia. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wina aloe vera na uki. Aloe vera ni heaga ngothi mai na igaikara na ugunyu mwega. Geisha, long lasting family soap. Punza Realtors twina a special offer hari broti cia gikiro kia iguru cia 40/80 Mudhara hakuhi na Mudhara Primary School. Bei ni 400,000 Kenyan shillings only. Imagine offer ya broti cia 40/80 Mudhara kudu kwina motungata muothe mafata wa muingi mai thitima naguo ugitiri ni wa gikiro kia iguru na wenda kuona broti ici gutwarwo ni o muthenya. Ko book site visit hora 0740 333 888 kana 0716 112 112 waranirie na ithwe. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Na tugacokereria o ringi na tugathii na mbere
aikari a itora ria Ndava amwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni makaire thirikari ya kaunti kumarikiria waki wa thibitari ya muingi ria ikarite kwa ihinda ria miaka 10 itari yarika gwakwo. Maugite nyumba ino itwikite itumiro ria ekinae aria maraiga aikari na wagagu kuona ati ni kurekwirwo ciiko nyingi ikoretwo ikithie na mbere mwena ucio, na aikari maugite thibitari ino ikoretwo iheanirwo ciiraniro ni thirikari ya kaunti undu uria utakinyanagira. Boni wa Thuku niwe uhariri riboti ino. Gikundi kia aikari a Ndava mwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga aria macemanitie thibitari-ini wa Ndava nio maugite ati kwaga kureka kwa waki waguo kwa ihinda ni utuite nyumba ino ya thibitari itumiro ria ekinae. Moke make thibitari thire andu mambire kunywa ndawa nigetha gutikage nginya njira gatagate ka thibitari tondu maturikagire guku thiini, koguo gutina ndawa ingitiga oke arikangie thibitari ino nigetha at least tukorwo na project ingi tugika no te thibitari inina miaka 15. Kuringana na aikari ni ati ekinae ya marehitha nyumba-ini ino na kuria maratabaniria ciiko cia hura thoni, undu uria maugite ati ni mugaru wa watho. Ciiko iria kiro guku ni bangi na wici mburi cio utuku imwe kathinjiro guku mathina waigua ni iretu takiroko tukuminga takaba na muthigari waigua noguo niguo turathura nigetha itura ritu tutikwenda ikorwo na thina ona banini. Makiaria thibitari-ini one moritie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuriukia gwako gwa thibitari uyu niguo kunina kimamo kia ekinae. Turenda wakorwo ni ekurikia arikie, wakorwo ti uguo ekire mirango tubinge nigetha riu thina ucio thire. Anake marauma na guku muthatura arangi makauma murimo uria nyua arangi makauma na kuria kungi. Oho aikari ane maugite ati ni mathiaga thabari ndaya gwetha motungata ma urigiti na kuria maugite ati korwo thibitari uyu warika gwakwo no makamukagira motungata ma bata mwena uyu. Tuthiaga kundu ta Kiaga tukathikarie thibitari kana Kang'aru na gukagio na andu ni marathinika muno. Riu twakorora tukona kundu guku ni guikaru uru no ndu tukuma ba tukathi thibitari Kiaga ithui ni ithua Kang'aru tukathie kundu gugwito Karie. Riu tukuga ati guku Ndava korwo no tuone thibitari no tungiakirwo guku no tuigwe wega na tutuika wa kunywa ndawa. Riu aikari maugite ati mathaa-ini ma utuku matihotaga kugerera hakuhi na thibitari-ini ukuona ati ekinae nikuo makoragwo mehithite. Andu marathi kuinuka mwakora kundu guku kuna andu marethitha kundu guku kunywa bangi aria angi marokanire tu makamatha guku wona riu kindu kiria tungiuga ithuĩ tuthondekerwo thibitari yukethire ona njira ino ethire. Ni thibitari wanjirie waki waguo hindi ya gavana wa mbere wa kaunti ino Joseph Ndathi na ukioererwo ni thirikari ya gavana ni wa iguru na kuria gavana anacera guku na kwiranira kurika kwa waki wayo undu uria utari wakinyanira nginyagia umuthi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndava mwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Wagi wa mbura na iria yaura kwaga kuigana ni umwe wa maundu maria maracungiriria ugwati wa iria ria Naivasha kuhwa mai na gikiro kinene. Iria-ini ria mieri 3 hitukite muigana wa mai iria-ini ria Naivasha nicokete thi gikiro giki gikirigirwo gucoka thi ona makiria kurigana na ucenjia wa riera uria urathie ukionekaga guku bururi-ini. Kuringana na riboti ya ruhonge rutari rwa thirikari rwa kurumbuia iria ria Naivasha la Narua, gicunji kia 75 harĩ 100 kia njũĩ 13 iria ciitagĩrĩra mai iria-ini rĩrĩ nĩ igwĩte nĩ ũndũ wa mbura gũtingiara, noguo gũcũngĩrĩra mũigana wa mai iria-ini ria Naivasha gũcoka thĩ. Kwa ihinda rĩrĩ rũĩ rwa Malewa kũringana na riboti ĩyo no ruo rũtigarĩte harĩ ihumo cia mai kana njũĩ iria ciitagĩrĩra mai macio iria-ini rĩa Naivasha. Rũĩ rwa Karati na Girigiri ikĩrĩkana ihwĩte mai biũ. Honge cia thirikari iria ciehokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima mĩgariũrĩre ya iria rĩrĩ ikĩũrio gũtigĩrĩra nĩ ciahĩtana na arĩa maratabania mĩhang'o ya kũhingĩrĩria mai rũgongo rwa njũĩ ici nĩguo iria rĩa Naivasha rĩtige gũtingiarĩrwo. Kira ugendi uria ugucĩrĩirie aigithia gwaka mĩkawa na gũthondeka mĩeke ya mawĩra ũndũ ũmwe na kambuni cia ũrĩmi wa mahũa ikĩhũthĩra mai kuma iria-ini rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Aningigĩ wa Nyamu.
Maabitha a ugitiri kuma ruhonge rwa mbirarũ rwa borithi na atongoria a ugitiri awa matũra-inĩ nĩ magĩte na mũcemanio mwena wa Chemolingot ati kaunti-inĩ ya Baringo. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩratigire andũ erĩ makuĩte na ekinaĩ acio marethera ng'ombe 150. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 40 aikari a matũra mamwe ma kaunti ya Baringo matirĩ mamenya thayũ kumana na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda na ũici wa mahiũ. Itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia honge itiganĩte cia ũgitĩri hamwe na cio rwa mbirarũ, rwa borithi, atongoria a mũingĩ na atongoria athure magĩte na mũcemanio wa kwarĩrĩria ũgarũrũku ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrehe nĩguo tharĩkĩra ici ikinye mũthia. Matongoretio nĩ Major General David Tarus ũrĩa ũtongoragia gĩcigo gĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Maabitha ya maugĩte mũgarũ na ndeto cia kwĩrĩkana atĩ nĩ matiganĩirie gĩcigo kĩu makoretwo kuo makĩhũra birigiceni no rĩu marenda kũgarũrĩra ũrĩa marutaga wĩra. We want to come up with a Marshall Plan that will include different action plans. For example, we want a political line of action. We want to bring in the socio-economic line of action where we try to understand issues to do with social economic issues. The approaches have been maybe forceful kind of approaches, maybe reactive. When things happen, they come and react, but now we are sitting down together and coming up with a roadmap. A roadmap is critical. Tiga kũgacĩrithia ũgitĩri, mũbango mũrikariku nĩ wa gũtigĩrĩra nĩ menjera maũndũ marĩa macũngagĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri nĩguo mamethere kĩhonia gĩa gũtũũra. Introducing issues like irrigation, digging boreholes and water pans and dams so that there is water and pasture for the communities so that they are not moving from location to location. We open up the roads, all these roads that is going towards Turkana and West Pokot and to Nakuru, that these roads must be opened up so that it is easy for the security personnel to move. It is also going to be very easy for the civilians to do trade and economic activities will thrive in this region. There is a political will to develop this place out of the current problems, and I'm extremely positive that so many things are going to happen to help make this place, bring this place up to speed with the rest of the republic. Just like every other Kenya, we are yearning for schools. Our people need schools, we need dispensaries, hospitals, we need electricity. Atongoria a mũingĩ maugĩte thutha wa mũcemanio ũyũ nĩ marona kamweneni ka mwĩhoko angĩkorwo maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩ megũkinyanĩrio. Previous approaches have not bared any fruit, but now I think coming together, sitting together, reasoning together, talking together, sharing together, doing development together. Now this government has shown from this initiative now that it is ready and willing to engage the community and to develop this place out of its current problem. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na tũgĩcokereria gĩkundi kĩa aikari a mũingĩ nĩ kĩgunĩkĩte na irio cia ũteithio iria matwarĩirwo nĩ kambuni ĩmwe. Top Care Love Kenya. Tweet na mgoda Joska wa 395,000. Bukine 100,000 ishoige tore kanere. Ule waria kĩndũ gĩtagwo corn dog. Mothi ndĩramũrugĩra red velvet pancakes, fruit trifle ya custard, na socket oho tũthondeke cake shake. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũcama rĩu. We? Nĩ cama mũtheri. Rĩtwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru. Na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte. Title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Wĩka mũheani Ngai akũrathimie.
na tugacokereria oro wega na tugithie na mbere gikundi kia aikari a Siekulu mwingi ya Rogogo nikihetwo irio ni kabuni ya uthoreki wa mabati ya mabati roaring. Kabuni ino yugite hanete uteithio otauyu kaunti-ini ingi ithano iria igomeirwo ni ng'aragu. Kabuni ino yugite ona gutwika uteithio ndungihonia aikari aria magomeirwo ni ng'aragu kaunti ng'ima ni maritigagirira ni magayana na muingi kiria kinini mohota kugania. This is the fifth county tumeenda kuanzia mwezi wa Novemba. Tulianza na Kilifi, tukaenda Kwale, tukaenda Kajiado, tukaenda Samburu, leo tuko Kitui County. Kwa hiyo jani yote so far, ile chakula tumepeana mpaka ile tutapeana leo ni ya shilingi milioni 10. Hii chakula tunajua ni kidogo, haitatosha kila mtu. Na kama vile wana ACC amesema ni lazima tufanye kazi ndio tuweze kujiamua. Tukiongojea molio haitatosha, si ni kweli? Kwa hivyo naomba kitu kimoja, hii chakula mkipata muitumie mzuri na murudi mashamba tena muendelee na kazi, na sisi tukipata chakula kingine tutawaletea. This donation is timely and we want to thank you in a very, very special way. Please, do give them consideration. Nafasi ikipatikana ama chakula kipatikana, fadhali mfikirie hii Siekulu. Magana mashakaine manyitanire na family ya Helen Agitsa Avunga urorare muruti wa wira wa kabuni ya Royal Media Services hedi ya mathiko make kwa umushie Shitungu county ya Kakamega. Aruti ya wira wa kabuni ya Royal Media Services family hamwe na arata nimugathiririe ni undu wa kioge yake wira-ine orumwe na unyitaniri wake na aruti age a wira a kabuni no ya Royal Media Services igitogore ni murugamiriri wa aruti ya wira Winrose kana wira Rose Wanjohi. Bakona na analisi walikuwa wanasaidiana na Alisi balisi aturaho Alisi wakati hata ilitoka haruno yabe nasinge mukerenge cye yeye ndiye alikuwa amesimama kwa hiyo miguu ya Alisi kuchane nani lisara chenye nahitaji ni maombi ande chimuchangarangu ameniwacha. I would like to thank you all for coming here in order to let Mom rest in peace. Surely, Mom, I'll never forget the way you always laughed. Your fabulous advices and your correction when I'm wrong made me to be who I am today. You are telling God, even when things are so hard, you reign. You sit on the throne, O God. And even that which is hidden, you alone knows. And therefore, ours is to surrender. To surrender to this God who has all the answers. This is a hard time. It's a very difficult time. Even for all the people we are seeing standing here, it's a really difficult time because we do not have answers. And as Penina said, as Ali said, all we can do is ask God to give us direction. Helen Avunga akuire tariki 26 mweri-ini wa Disemba mwaka uyu tukahwera family yake thayo ida-ini riri moritwo ni umwe wao na hau niho turatirihira mutamburuko itu muthenya wa muthi ngatho cia mwanya muno makiria nigwitikira gukorwo wi mitambo-ini ya Inoro TV gautambura we oro haria ungikorwo nigetha ni tondu we niwe shabiki na bemwe he mwanake ukujuritie kana no njitikire kugeithia mama wao etagwo Eston Gakungu Gikore kuma kuria mwena wa kiria-ini Kairo kageithio ni mwanake etagwo Samson Geita Gesha tugatambura mundu wothe wi mitambo-ini muno makiria na haria ungikorwo ukirorera tugautambura muno muini wetagwo ND Karaja DK Karaja kautambura muno makiria tondu na we mitambo-ini na nikwenda kumenyithia ati hindi no ya mambura ma Christmas maabitha a borithi matirathiaga
matirathiaga kana matinahota guthie Christmas nigetha makorwo magikurangira we na ngomba gwenda gutambura mabitha othe a borithi aria mararutire wira mwega muno makiria gutigirira we ni wakorwo wina thiguku njega ndambure mabitha othe aria kwa ihinda riri ni hindi mararia Christmas yao haria kantini-ini ya Daragwa Police Canteen ngamutambura muno hau ha Sonko matongoretio ni OCS wao witagwo Sebastian Mwika ngamutambura muno makiria na mundu ugwitwo na Shifo mundu ugwitwo Joe kana Silasi ngamutambura muno makiria kazi nzuri sana mnafanya ni gatho cia mwanya mukirarie thayo tugacamania muthenya ungi mutaurito na njira ya ciko au Stanley Kinyanjui njagwo Ken wakuraga kwendithĩrio tukumwega na ngũrikanie we mundu wa bata